Nĩ kũrĩ magongona marĩa mathĩnjagĩrwo nĩgetha ũthereme handũ. Bwana asifiwe. Tiga kũndora ũguo. No gũthĩnjĩra to nginya ũite thakame ya, ya ng'ombe ya ng'amba me kana mbũri. Gũthĩnjĩra nĩ kũrongoria. No nginya uge kĩgongona kĩna nĩ ndagũtĩĩa. Waga kuga ũguo no ũkorirwo mũiguanĩte na mwathani ũũ wega ũũ. Otherwise ũrĩa anjagia biacara na ndũramenya nĩ kĩ ĩreka. Ũrĩa wĩ neighbor waku na ndathiaga kanitha ahingũraga nginya Sunday nawe wambaga kũroka nyũmba-inĩ ya Ngai ũgathe ũgĩũka aire nginya customer aku nawe ũkwambĩte gũthiĩ kanitha ũrageria kwĩyũria kaĩ gũthiaga atĩa Jehova nĩguo ngũthingatire ũtakĩrĩ ũramenya atĩ handũ haha nĩ harĩ magongona marĩa maragia na angĩkorwo ndũkũmarongoria wĩohe mũcibi ta Danieli uge ta ũrĩa Jehova Ngai ũtũraga muoyo kaba ndĩe mboga na ndĩe mboga na nĩ ngũtoria in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Yes, nĩ wega kũmenya ũguo tondũ waga kũmenya ũguo ũrĩrigagwo what is happening. Gũtirĩ itũũra rĩtarĩ magongona marĩa maragia. Hey. Itũũra rĩrĩ tũtũraga tũrũaga na njohi na nĩ igũthira. Andũ a Gĩtuamba twĩ haha. Tũratũraga tũrũaga kamwe na gaka na nĩ igũthira. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩaragia gũkũ.